Rui kana ire iria-inĩ rĩrĩ. Na tugakihoera family icio kuhona ngoro kwa na ihenya. Na turi riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩeha, family ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Ithare gũkũ nĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga iraikara na wagagu thutha wa mwana wao wa ũkũrũ wa mĩaka 14 kũra kwa ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku. Na kũringana na Rachel Siombua ũrĩa nĩ nyina wa Ben Maige, mũriũ aumire mũciĩ mũthĩ wa kerĩ agĩthiĩ thukuru-inĩ wa Kaitheri kuoya maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩake kĩa KJSEA, no ndaigana gũcoka mũciĩ. Kũringana na family ĩno, gĩtũmi gĩake gĩa kũra mũciĩ nĩ kumana na kwaga kwenda thukuru ũrĩa ararĩ atwarwo. Itũra-inĩ rĩa Ithare Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Rachel Siombua maraikara na wagagu kumana na kũra kwa mwana wao Ben Maige wa ũkũrũ wa mĩaka 14 ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe na ndarĩ aracoka na mũciĩ. Kũringana na Siombua, mũriũ ũrĩa ũrakorirwo arĩkia mathomo make ma KJSEA aumire mũciĩ mũthĩ wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku agĩthiĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kaitheri kuoya maumĩrĩra ma kĩgeranio, ĩndĩ ndaigana gũcoka na mũciĩ. Nilifika shule na akachukua, lakini hapo anjulikani alienda wapi mpaka wa leo. Tulikuwa tumejua mambo ya shule na tulikuwa tumejua shule zenye amechukuliwa. Alikuwa amechukuliwa shule mzuri na tukamwambia tutampeleka shule moja, although hakuwa ameipenda. Siombua augĩte mũriũ nĩ ahĩtũkĩte wega kĩgeranio na agetwo mathukuru-inĩ matatũ ma anake, thukuru wa Kirinyaga, wa Kĩrũgũya hamwe na thukuru wa Barisho. Ũkĩrĩkana gĩtũmi kĩnene gĩa kũra mũciĩ nĩ gũthing'ĩrĩrio athiĩ thukuru wa Kirinyaga mũgarũ na wendi wake wa kwenda gũthiĩ thukuru wa Barisho. Si kupenda kwetu, hata tungejua kikosa kumpeleka atapotea, tungetafuta njia nyingine. Lakini sasa tunamuomba mahali yako asikie, tafadhali kwa upendo wa Mungu arudi nyumbani. Tunamngojea, tunampenda, hakuna mtu atamuuliza hata swali hata yoyote. Tatawe wa Maige Ciciri wa wĩra atarĩirie wagagu ũrĩa makoretwo naguo makĩmwetha kũndũ gũtiganĩte gũtarĩ na umithio. Saturday tukaenda mpaka hospitali, tumemtafuta huko hakupatikana, hospitali zote za Kirukuya. Jana on Sunday ameuliziwa mpaka kwa makanisa, hakuna mtu amesema mahali amemuona mpaka saa hii. Wa wĩra augĩte kũrĩ na ũhotekeku Maige agire gũkenio nĩ thukuru ũrĩa aciari ake marenda kũmũtwara na itanya rĩake rĩaga gũkinyanĩra akĩũra mũciĩ. Hatutampeleka shule akiwa huko kwa marafiki yake. Ni lazima akunje hapa, tusome hiyo mambo, tuone ni anje. Watu wanaongeleana, tukiongea tutajua hapo pengine Mungu ataleta majibu. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo wa Mbui wa Njũgũna. Tũgakĩhoya mũrutwo ũcio agĩcoke na mũciĩ nĩguo aciari acio macokwo nĩ thayũ. Thirikari nĩ yombĩte gĩkundi kĩa maabithayo rungu rwa rũhonge rwa mathomo ma kothi cia moko nĩguo gwethana na gũkũrana kũrĩa makĩria ma mbeũ njĩthĩ 700 marĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma KCSE. Ĩndĩ nĩ magire kwĩyandĩkithia na thukuru o wothe wa kothi cia moko. Ũndũ ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rwa TVET Esther Mworia, akiuga ũyũ ũkoretwo arĩ ũndũ wa kĩeha kũrĩ thirikari kuona ĩgũithĩtie nginyagia ihinda rĩrĩa arutwo mabataraga kũrĩkia kothi imwe nginyagia mĩeri 3. No ĩndĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere kwĩng'athĩria gũkũ akĩgweta gĩtarũ kĩa gatagatĩ ka bũrũri na gĩcũa-inĩ ta kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mũtugo ũyũ.
Kuringana na riboti ya rũhonge rwa woyani wa arutwo makoleji-inĩ na yunivasĩtĩ-inĩ ya mwaka ũyũ wa 2025, makĩria ma mbeũ njĩthĩ 700,000 arĩa matakinyirie grade ya gũthiĩ yunivasĩtĩ kĩgeranio-inĩ gĩa form 4 kĩa mwaka mũhĩtũku matiũĩkaine kũrĩa marĩ kuona matiyandĩkithĩtie na thukuru wothe wa kothi cia moko. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ thirikari ĩkoretwo ĩgĩthũa mũtwe toĩ kũrĩa makiri ma mbeũ njĩthĩ aya mangĩkorwo mathiĩte, kuona harĩa arutwo 961 na ũmwe arĩa mekire KCSE mwaka mũhĩtũku no arutwo 246 moĩkaine kũrĩa marĩ. It is a pain point for us both in the Department of Youth, in the Ministry of Education. And why aren't they coming for training? We have gone to the extent of cutting down our training to 3 months certifiable. Yet you find many of them are not there. Honestly, you have told me to be as honest as possible. And honestly, I don't know where they are. I don't know why they are not coming for training. Nereta njĩra ya gwethana na mbeũ njĩthĩ ya thirikari nĩ ũmbĩte gĩkundi kĩa maabitha rungu rwa rũhonge rwa TVET gwethana nao na gũkũrana kũrĩa mathiĩte. Kuona nĩ ũndũ wĩkĩha mbeũ njĩthĩ aya kũrĩra thutha wa thirikari kũnyihia nginya ihinda rĩrĩa rĩbataranagia kũrĩkia kothi ĩmwe nginya mĩeri 3. And that is why we formed a group marketing team to go and literally look for these people and bring them. I told you about the not in employment, not in education, and they are not in training. Where are they? And this is a pain for us as government as a whole. PS Moria hithũrĩtie gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri na gĩcũa-inĩ nĩ imwe cia icigo iria ikoretwo igĩkururia na njĩra nene harĩ wĩyandĩkithia wa arutwo thukuru-inĩ cia TVET. Igũkwa hithũrĩtie nginya mũbango wa kwendekithia kũhĩtũkio watho wa gũthing'agĩrĩria arutwo othe kwamba kũingĩraga TVET mbere ya mathiĩte university kana college. One time I went to my institution called Musambweni and my heart literally sank. There were no students. I don't know where they are. I don't know why they don't like school. Even if you argue that they go to the seafront, what is it called? To the coast to earn a living. Even when you go there, they are not there. We were asking CS, why don't you ask cabinet to allow us to bring all these people to TVET institutions after grade 12 or form 4 for that matter? We skill them. You know, there is that time they take before they go to college. We skill all of them. At least have one or two modules. And that 1 or 2 skills might be what somebody will live on for the rest of their lives. Thengia wa namba ya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia TVET nĩ ĩkũrĩte kuma arutwo 350 nginya arutwo 470 mwaka ũyũ. Namba ĩrĩa nĩ nini ĩkĩringithanio na ĩrĩa matanyĩte ya arutwo 1,000,000 mwaka ũyũ na 2,000,000 gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũkĩte. Our dream was to move to 1 million by the end of this year, but we have fallen short a little bit. I don't know how exactly to explain that, but we are dreaming of moving to not less than 2 million by the end of next year. Igũrũ rĩa maya thirikari nĩ hinyĩrĩirie bata wa mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria thukuru cia kothi cia moko kuona nĩ igithĩtie kũigana na thukuru ici. Arĩa itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria mathomo ma kĩrĩu na marĩa maratwarana na mabataro ma matukũ marĩa tũrĩ. Igũrũ rĩa kũhũra njeki tabarĩra ya thirikari ya ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. We are looking at investing, having TVETs as production units, so that as we produce for commerce, we are also training our young people within that production. That way, we as the overseers of the training are completely sure that now the training that is going on within that industry in our institution is absolute. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho Mwaura Wagunya. Thirikari kũgerera Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtacũkĩria makinya mawabici ma mũingĩ marĩa matarĩ na kũndũ kwa mwanya kwa atumia kuongithĩria ciana ciao.
na akiaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gũkũngũĩra thigũkũ na aikari a gĩcigo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni augĩte gĩkĩro kĩa atumia arĩa marongithia ciana wega nginyagia mĩeri 6 gĩkũrĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 60% no atumia arĩa marahe ciana iria na cuba kĩambatĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 20%. 10% that the children who are being bottle fed in this country are actually increasing. That is why I am insisting that every facility, every company, every institution must build a creche in this country. And this is not my own making, it is the law. The Health Act of 2017 dictates that every institution must have a creche in this country to make sure that this shift of 22 to 34% of children being fed with artificial foods or with bottled milk will reduce. And especially children who must breastfeed below the age of 6 months. I think it is more alarming when there are mothers who are expected to be productive in their workplaces, but they are getting mastitis or any other infection because of not breastfeeding at the right time. And even if the milk is expressed, it is no longer the same, will not be the same as the child who is feeding directly from the mother. So come January, we will ask all inspectors, public health, and also nutrition experts to ensure that we will go round to ensure that we are coordinating with the county government and ensure that there are creche built in every company, every institution, government agencies, schools where mothers or teachers who are female are expected to also be feeding their young children. Na riboti iyo ya guthaitira atumia arĩa marongithia ciana nĩ tũkamba gwĩkĩria nayo no ndũgacenjie mũtambo nĩ amu ndĩna maki maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Orerorera Kameme TV. StarTimes is thrilled to unwrap the ultimate Christmas holiday experience for your entire family. Our spectacular lineup of festive favorites has something to warm every heart. Recharge your subscription for 1 month on your current bouquet and get upgraded to the next high bouquet for free. Oh man, this is gonna be awesome! Charming kid-approved cartoons to fill your little ones with cheer. The most binge-worthy popular TV drama series or inspiring blockbuster movies. Breathtaking travel and documentary channels and must-watch reality TV shows. Renew your subscription today and let's light up your Christmas overflowing with joy, laughter and unforgettable moments for the entire family. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Jamii piwa moya pishori rice niguo mucere uria wihotanĩire na waruo urekanagia kamwe naguo mutararĩko nĩ mwega muno. Oh yes, no akeiguĩra na rĩu ndeto yagereire haha. Thogora wa Jamii pishori rice nĩ ũgũthĩtwo ithano wa Naivas supermarket ciothe harĩa bagiti ya kilo ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas yo hakuhĩ nawe kana ũngĩenda kwendia Jamii pishori rice na wholesale uhore 0700 081 115. Jamii Pure Moya Pishori Rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya ni mohoro ma Kameme TV.
Nĩ mwĩhoko waku ũthiĩte na mbere na gũtwamũkĩra na njĩra ya mwanya na nĩ twacokereria. Akenya nĩ mahinyĩrĩirio gwĩkinyagia mathibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda nĩguo gũthũrimagwo mũrimũ wa cancer nĩguo kamenyekaga tene na kũrigitwo maya na mangĩ maingĩ. Tũnyitane na mwandĩki witũ Mathi Ndung'u na kĩhunjio kĩa mohoro kuma kaunti ngũrani. Ũkĩambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kenya nĩ mahinyĩrĩirio gwĩkinyagia mathibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda nĩguo gũthũrimwo mũrimũ wa cancer nĩguo ũmenyekage tene na kũrigitwo. Nĩ ritana rĩikĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni akiuga mũrigo mũnene wa ũrigiti wa mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ Akenya kũhũthĩrĩria gũthũrimwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mĩrimũ ĩngĩ ĩratũkinyĩrĩra tondũ tũtithimagwa, ũgakoraga nĩ warwarire cancer mĩaka 5 ndũrĩ wamenya una cancer. Rĩrĩa kinyĩte cancer bare mũthia nĩrĩo ũrathiĩ ũkeragwa nĩkatwabewa mĩeri 2 nĩguo tũkũthike. Itemi-inĩ rĩa kũgucĩrĩria Kenya ingĩ kũhũthĩra ndege thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, kambuni ya Kenya Airways ũnyitanĩri na kambuni ya Coca-Cola nĩ ĩkoretwo ĩgĩtuga thĩ na iheo ngũrani mambũra-inĩ maya ma thigũkũ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici cia rĩu ũgĩte ũndũ ũyũ nĩ ũkũgucĩrĩria Kenya ingĩ kũhũthagĩra motungata ma kambuni ya Kenya Airways na kũmateithĩrĩria kwarahũka ũndũ ũmwe na kuonania mwĩhoko wa motungata marĩa maheanagwo nĩ kambuni ĩno mwena-inĩ wa arĩa matugĩtwo na iheo mwanya mwanya kĩharo-inĩ kĩa JKIA magĩtũgĩria mũbango ũyũ. During this holiday season we are going to spread kindness by having activations just like this one that you had here, and also to encourage people that in their own small way to be Santas and be able to celebrate others as we celebrate together during this holiday periods. This year's Christmas season is actually to create experience, a warm experience. Kenya is good for being warm and caring. Coca-Cola has shared the same thing of can we be the Santas this Christmas. Christmas moment is about sharing the warmth, the love that we do. Kũngĩ na kuo gũkũ Kenya magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ na kwĩharĩrĩria kũingĩra mwaka-inĩ mwerũ wa 2026. Atongoria sekta-inĩ ya ũnjũria nĩ morĩtie igithia sekta-inĩ mwanya mwanya kwaranĩria na anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ngũrani cia gũkũria ũtonga wa bũrũri nĩguo mahote kũmenya ũrĩa biacara iregariũra. They should work hand in hand with the private sector to make sure the business runs smoothly, there is peace in the country, there is good environment to do business. And if the government does that well, government doesn't have to be in business. Government will just collect taxes, which is enough by the end of the day. Na gũkũ thibitarĩ cia mũingĩ igĩthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩhĩri ma kũremwo nĩ kũhe Akenya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, thibitarĩ wa Radiant nĩ wanĩrĩire kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ mwaka twerekeire. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũkiuga nĩ ũranyita mbaru mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na ũrĩa nĩ wa gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ marigitwo ũrĩa kwagĩrĩire na ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. As a hospital that has subscribed to SHA, we actually spearhead what the universal health care talks about, and therefore in my view, if level 4s were strengthened, the UHC would actually come to actualize, because we are able to handle quite a bit at our level before patients and then we can be a very good source of referral for the big hospitals, you know? Yeah, so and if we have to do any co-payment, it is within what we have signed up with SHA. Na mũthia kaunti-inĩ ya Nyeri mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya rũhonge rwa kũngania magoti KRA Nderitu Mũrĩithi nĩ orĩtie atongoria kũrongoreria mũcirĩrie wa maũndũ harĩ ũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki hamwe na ũrũmwe wa Akenya. Building on what is there to build better, to have better economies that are creating jobs for our young people. Secondly, to deal with the question of substance abuse. And thirdly, to join with others to form governments or be part of governments, current and future. And I think I could not have said it better, that democracy is a competition of ideas. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathi Ndung'u wa Mbũgua. Ngatho Mathi Ndung'u. Rĩu reke ngũmenyithie ciĩgiĩ njohi ya mũratina. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo ĩkĩgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ na njĩra itiganĩte. Ĩmwe ya tabarĩra iria ikoretwo arĩ ũguni mũnene nĩ mũbango wa Telemedicine kũrĩa mũrwaru arigitagwo kũhĩtũkĩra mũtambo wa kompyuta makĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na ndagĩtarĩ wĩ kũraya na kũrĩa arĩ. Mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi arĩ na riboti ĩno, na riboti ĩno nĩ ya ũgima wa mwĩrĩ.
Thibitarĩ-inĩ wa Mũriraja level 4 gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a nĩkuo kũrĩ ceceni nene ya gũkinyanĩria ũrigitani ũyũ. Kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũbango ũyũ wa telemedicine nĩwe Wendi Gĩthu, arigitani aya maranagĩria ĩmwe kwa ĩmwe na arwaru kuma thibitarĩ ingĩ cia kaunti ĩno kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kambiuta magĩteithĩrĩrio nĩ arigitani arĩa makoragwo thibitarĩ-inĩ icio. Tũmagĩra system ya Afya KE ĩrĩa ĩrĩ na video nĩguo mũrwaru akahota kuona na ndagĩtarĩ wake face to face, agatarĩria mathĩna marĩa mamũrehete, angĩkorwo hena thĩna wothe wa ndawa enaguo agatarĩria ndagĩtarĩ. Mĩrimũ ya ũndũire ta cukari, gũteng'era thakame na mĩrimũ ya marũngo nĩ ĩmwe ĩrigitagwo kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno. Na thĩinĩ wa program ĩno nĩ tũrona arwaru arĩa mena mĩrimũ ĩtano: mũrimũ wa pressure, mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa asthma, mũrimũ wa meciria na mĩrimũ ya arthritis. Koguo na nĩ tũheanaga ndawa cia bure thĩinĩ wa program ĩno. Koguo mũrwaru wothe wĩna mathĩna maya nĩ wega angĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ iria citũ ciraheana ũtungata ũyũ wa telemedicine, ahote kuonekana nĩ ndagĩtarĩ na kũheo ndawa, ndagaikare mũciĩ ena mũrimũ. Mũrwaru ambagĩrĩria na ithimi iria iteithagĩrĩria arigitani kũmenya thĩna wake, akarigitwo na kũheo ndawa na oho agathĩrĩrwo rĩrĩa arĩthiaga kiriniki. Mũrwaru kuma Ithanga ndegũbatara kuma Ithanga oke nginya Mũrang'a kana Maragwa ekuonerwo kũu Ithanga. Laboratory ciake ciothe cikuo na result citumwo kũu Ithanga na oere ndawa ciake ciothe o kũu Ithanga. Wakerĩ, arwaru aitũ nĩ mahotaga gũbuatĩrĩra kliniki ciao tondũ rĩu thibitarĩ nĩ imakuhĩrĩirie. Amwe arĩa tũkorete makĩrigitwo matwĩrĩte ũrĩa tabarĩra ĩno ĩtharaga mĩoyo ya arwaru arĩa mehatĩka-inĩ na oho kũmanyihĩria thabarĩ ndaya magĩthiĩ kũmatha ũrigiti. Kaba kwaria na kompyuta haha nĩ tondũ nĩ njigua ndĩ na ũteithio mwega kuma kũrĩ we na akandara ta rĩu nĩ anyongerera ndawa iria ndĩrarutĩirwo rĩu nĩ anjĩra ningĩ nyongongererwo na ndikũha thabarĩ na rĩngĩ nĩ ndĩraga tigiti wa gũthiĩ Othaya. No rĩu nĩ ngenete mũno nĩ tondũ guciũrutwo haha. Nĩ tabarĩra tũgĩrĩtio mwaka ũmwe tu kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, amu nĩ nyihĩtie mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ iria nene, kuona makĩria tabarĩra ĩno ĩkoragwo mathibitarĩ-inĩ ma matũra. Niĩ nyumĩte Kagongo location Othaya Singa. Ngoka gũkũ kĩrĩra-inĩ nĩkuo ndigitagĩrwo. No kuma ndambire dispensary ĩno ya kĩrĩra-inĩ rĩ, nĩ nyonete ũteithio tondũ ndaimbũkire magũrũ na ndaia maheaga rĩ, ona ũrĩa ndaigua ta ngoro ĩrahũra ngĩtiga kũhũra. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na riboti ĩyo ya Sera Wambui wa Mwangi nĩyo tũgũtiriha nayo gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ, mohoro mangĩ kumamũkĩra ona cihanda thaa ithatũ na Njoroge wa Kĩmanino. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, tũgũtithanagia na wagaki wa Muthoni handũ-inĩ harĩa othe makinyĩria ũmemerekia ũyũ na kũrĩ we mwĩroreri gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. It's the most wonderful time of the year. Merry Christmas, guys. My name is Christine Wamuhu Muchaba, Playlist and Acquisition Manager. Mine is to wish you all a Merry Christmas. Let's not forget that Christ is the reason for this season. Let me wish you all a beautiful Christmas. Let's remember to spread some love, spread some joy, some kindness out there and everything else in between. Merry Christmas and a beautiful 2026. Ciao.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487. Prepare to cabin for landing. I hope there shall be no drama. Stop doing that! I was so excited to have you here. I would tell you, you're gonna get whooped again. Oh, he's coming. You will go. Ria, are you ready? Andũ Murang'a, are you ready? Tariki 31 December mwaka ũyũ thĩinĩ wa Ihora Stadium Glow Festival nĩ cokete rĩngĩ. Nĩ ũgoka tũgĩe na ũtukũ wa ũgoci na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ũgoka tũine, tũgoce na tũthathaiye. Na toguo tu ũtukũ gatagatĩ nĩ tũgakorwo na fireworks. Arĩ njĩra ya kũnyita ũgeni mwaka mwerũ wa 2026. Nĩ ũkarehe famĩlĩ yaku na arata aku moke tũkũngũĩre tũrĩ hamwe. Glow Festival 2026. See you there.